mlemavu. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Moro, atongoria a DCP mokĩrĩire president kumana na mĩario ya njino na irumi ĩrĩa akoretwo akĩerekeria kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Tunataka kumwambia rais amejishusha sana, amejipeleka chini sana. Yeye nafasi yake ya kuongoza taifa letu ni nafasi ya kikatiba ya kuunganisha wananchi. Anafaa kuwa mtu mvumilivu. Siasa lazima tusimame kwa mlengo wa kumkashifu na kumkosoa. Hiyo si heshima hata kidogo kama taifa. Maugĩte akenya makoretwo makĩaga motungata makinyanĩru kumana na kambĩini cia tene kuma kũrĩ atongoria a thirikari, makĩenda mũingĩ kũrutĩrwo wĩra ihinda-inĩ inini rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Tulisema tunafukuza nyoka na mayai yake, si ni kweli? Tunafukuza nyoka na mayai yake. Tukifukuza Kasongo hata mayai yake hapa Nakuru tutoe yote. Molo tunasema tunataka maendeleo. Molo hatuna stadium, tuko na stadium ama hatuna? Molo hatuna drainage, tuko na drainage ama hatuna? Hospitali iko na dawa, barabara zetu ziko sawa. Kwa hivyo tunasema nini, waende wasiende? Ihinda-inĩ o rĩu no morĩtie aikari a kaunti ya Naikuru gũikarania na thayũ, magĩkũmithia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda kũmaima kĩhoto gĩa kwaranĩria na mũingĩ. Kando na mambo ingine yote, sisi tunasema tunataka mambo ya amani. Tunataka tu kusema ya kwamba kila mtu ya Nakuru aishi Nakuru hapa kwa amani, na tunasema tuheshimiane, mtu yeyote auze chama yake, na tukana heshima na tukomae kisiasa, tukae hapa before uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, kila mtu apatiwe ruhusa yake ya kuuza chama yake. Na mtu asikuja hapa kuwatishia, tutasimama na nyinyi, na tunasema ya kwamba katiba yetu imenakiliwa vizuri sana, ya kwamba tuko na uhuru wa kuongea na yule mtu ambaye tunataka kuongea na yeye, kwenda kujoin chama ile ambayo tunataka kujoin. Mbeũ njĩthĩ nao nĩ mathingatĩtwo kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte harĩ gũtua matua ma bata ma bũrũri. Watu wote wachukue kura, ndio sababu siku ya kupiga kura twende tupige kura, hii serikali tupeleke nyumbani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.